Thabarĩ ya ũteti ya Odinga ĩkoretwo ĩrĩ na mwĩhoko, mageria na moritũ ngũrani rĩrĩa akoretwo akĩnyotera gĩturwa gĩa president wa bũrũri. Ĩndĩ mageria maya mothe makoretwo makĩringa ihiga. Igeria rĩake rĩa mbere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1997 arĩ na kĩama kĩa National Development Party, Raila arĩkirie arĩ wa gatatũ thutha wa Daniel Moi na Mwai wa Kibaki. Ona gũtuĩka Raila nĩahotirwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ, mwĩhoko wake ndwathirĩire hau. There's nothing stronger than all the armies in the world, and that is an idea whose time has come. Mwaka-inĩ wa 2002, Raila nĩaingĩrire mũng'ethanĩro-inĩ ũrĩa wathondekire ngwatanĩro ya mũkũnga mbura ũrĩa wanyitaga mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa President Mwai wa Kibaki na gwĩkĩra gaturumo mĩaka 40 ya ũtongoria wa KANU. Mwaka-inĩ wa 2005 nĩ kwagĩire na kura ya mawoni igũrũ rĩa katiba njerũ na Raila Odinga nĩareganaga na mendekithia macio akĩng'ethanĩra na President Mwai wa Kibaki. Rũri rwa mwena wa thirikari rwarĩ irigũ naruo rũri rwa arĩa mareganaga na mogarũrũku maya rwarĩ icungwa. Odinga na mbatũni yake matabanirie kambĩini bũrũri mũgima na mũthia makĩhotana. Hau nĩho kĩama kĩa ODM gĩaciarĩirwo na ũmwe wa maũndũ marĩa maheire Odinga ngumo nene ya ũteti na ũritũ wake ũkĩgĩa hinya ona makĩria. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 arĩ na kĩama kĩa ODM, Raila arĩ na mwĩhoko wa kũnyotoka nyota ũyũ kuona maumĩrĩra ma gĩthurano monanagia Raila nĩwe ũtongoretie. Ĩndĩ thutha wa mĩhang'o ya gũtara kura, Mwai wa Kibaki nĩwe wanĩrĩirwo ta mũhotani. So what we are trying to do here is basically to help or assist the Electoral Commission to come out with a budget that reflects the will of the people of Kenya. The people of Kenya have Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie ngũĩ bũrũri-inĩ na thutha-inĩ kĩhonia kĩarĩ gũthondekwo kwa thirikari ya ũrũmwe. Na haha nĩho Raila athurirwo arĩ ta Prime Minister thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki. Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Tumekuja pamoja, tumezungumza, tumekubaliana kuunda serikali ya mseto ambayo tuko sawa, inaongozwa na Rais Mwai Kibaki, mimi kama waziri mkuu. Hii serikali itatoa huduma kwa Wakenya wote. Mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa katiba njerũ ya mwaka wa 2010, Raila aingĩrire kĩharo-inĩ arĩ na ngwatanĩro ya CORD gũtimũrana na Uhuru Kenyatta na angĩ arĩa othe itanya rĩao rĩarĩ thingira wa iregi. Na thutha wa maumĩrĩra kwanĩrĩrwo na Raila agĩkorwo akĩhotwo na njĩra ya hakuhĩ, nĩ athire igoti-inĩ gũtetia gĩthurano gĩkĩ, ĩndĩ igoti nĩ rĩateanĩirie cira ũyũ na gũkindĩra Uhuru Kenyatta ta mũhotani. Igeria rĩa kana rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2017 arĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA. Na mimi nimeapa, mimi nitakuwa rais ya kuvuka mto Jordan, manake Waisraeli wameshatoka Misri, wamepita bahari ya Shamu, wameingia jangwa ya Sinai, sasa wanasimama genge ya mto Jordan ng'ambo hii. Makĩng'ethanĩra na ũrĩa warĩ wathani-inĩ Uhuru wa Kenyatta ũrĩa wakorirwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani. Ĩndĩ o rĩngĩ Raila nĩathire igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra maya, na rita rĩrĩ igoti itũgĩru nĩ rĩateanĩirie maumĩrĩra maya na gwathana gũcokerwo kwa gĩthurano gĩkĩ. Ona thutha wa gĩthurano gĩkĩ gũcokerwo, Raila nĩahotirwo nĩ Uhuru ũrĩa wakorirwo akĩhĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa gatano gwetha gĩturwa gĩa president. Do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections on the 9th of August 2022. So today you have just nominated me as an ODM candidate for the Azimio la Umoja. Other parties don't want to join are also free to nominate their candidates for Azimio la Umoja. Na thutha wa President Ruto kwanĩrĩrwo ta mũhotani, amwe a makomishona a IEBC nĩ meyeheririe na kũregana na maumĩrĩra maya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Raila gũteng'era igoti-inĩ. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Ĩndĩ igoti nĩ rĩakindĩririe ũhotani wa President Ruto. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.